Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, kilomita makĩria ma 55 kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi, nĩkuo mũtitũ wa Kĩrĩita ũkoragwo, mũtitũ ũrĩa ũkoragwo na maũndũ matiganĩte ma kũgucĩrĩria agendi. Mũcuha wa Kĩrĩita hamwe na mĩthako ĩtiganĩte nĩkĩo kĩhumo kĩnene kĩa agendi gũkorwo magĩcera mũtitũ-inĩ ũyũ, ona thengia ya heho na gĩbii kĩrĩa kaingĩ na kaingĩ gĩkoragwo mwena ũyũ gĩtigiragĩrĩria andũ aingĩ gũthiĩ kwĩyonera na gũkenerera mũtitũ-inĩ ũyũ. Gũtwarithia mĩithikiri, mũthako wa paintballing na gũkuo nĩ mbarathi hamwe na mĩthako ĩngĩ mĩingĩ nĩyo agendi makenagĩrĩra rĩrĩa magena mũtitũ-inĩ ũyũ. No ũndũ wa mwanya na wa kwĩrahĩrwo nĩ mũcuha ũrĩa ũkoragwo arĩ guo mũnene thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa irathĩro na gatagatĩ ya Afrika, kũrĩa Edel Chege, ũmwe wa arũgamĩrĩri, aratũtarĩria ithabu rĩa andũ arĩa marĩkĩtie gũcera gũkũ ihinda rĩa mĩaka ĩna. Kuma mwaka-inĩ wa 2016 nginya rĩu ũmũthĩ nĩ tũkoretwo na over 200,000 people on the zip lines. Enjoy. Kuona weya wa mũcuha ũyũ rĩmwe mũndũ nĩ aremagĩrĩrwo gatagatĩ, tũkenda kũmenya makoragwo meharĩirie na njĩra ĩrĩkũ gũtigĩrĩra hatirĩ mũtino yeyumĩria. Safety measures citũ ci of high standard. Zipline ikoragwo iroretwo nĩ European rope courses certified. Na ithuĩ ta instructor ona korwo nĩ ziplining mũndũ agĩthiĩ ziplining, instructor nĩwe wambaga gũthiĩ wa mbere, so no kona nĩ akinya mwena ũrĩa ũngĩ, nawe ũgakorwo wĩ ta client ũgakorwo wĩ na courage that nĩwona nĩ akinya bandi ĩrĩa ngina nĩ safe. Edel agatũtarĩria kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mũndũ woka gũcuha mũcuha-inĩ ũrĩa mbere, andũ aingĩ nĩ makoragwo na guoya mũingĩ, no nĩ mambaga kũharĩrio na njĩra ĩgwete mbere ya mambĩte gũcuha. Na nĩ tũthiaga through a short brief ya kuonio ũrĩa ũngĩ zipline. So whenever you're on the zipline, we are assured ni uhoro wa safety. Experience yangu ilikuwa poa, hakukuwa na issue kubwa sana, ilikuwa actually fun. Kwa manake kuna scenery mzuri sana, ukiwa pale juu unaona shamba inakaa vizuri, milima, mabonde, machozi kidogo inakutoka ni kama uko kwa nduthi. The first zipline when I was going, it was so scary. I thought like I was going to fall down or something, but when coming back it was awesome. That's when I got to look at the view and everything. Na tondũ kwĩragwo wacera kwa Roma ũgeka ta Roma, na kuo wacera mũtitũ-inĩ wa Kĩrĩita no nginyagia ũcuhe, na niĩ ndiatigirwo na thutha. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo wĩiyũrwo nĩ ũthaka, na nĩkĩo Akenya makoragwo makĩhinyĩrĩrio kũhĩmbĩria ũgendi nĩguo kwambatĩria ũtonga ũrĩa umanaga na ũgendi. Watu local wa support vitu local na tujijenge wenyewe na pia to set pace East Africa. I think that's a good initiative na yeah, this is a great place to be. Kenyans ni mahotete ku embrace tourism, to attractaga more local tourists than international tourists, na ni tura expect ukorwo twina andũ aingĩ magĩũka gũtũcerera. Kenyans ni tourism ni rathiĩ wega mũno, especially on local peoples. Yes, tona ni tura receive so many locals people here. Ũyũ nĩ ũmwe wa mĩthako ĩrĩa ĩkoragwo kuo mũtitũ-inĩ ũyũ wa Kĩrĩita, na nĩ ĩmwe ya indo iria nyingĩ kaunti ĩno ya Kiambu ĩngĩrahĩra. Ngĩribotera Kameme TV riri wa kaunti ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ Waforo.